we we party cigana Yes. haya na o party yo paritaga atia Yes. AK-ini na omothe hihi nĩ ngũkwĩra maũndũ maritũ na hihi nĩ ũkũhota ku understand kĩrĩa gĩtũmaga ũigue ngĩkwĩra rĩmwe nĩ nyendaga tuonane keheri-inĩ. Yes. Tondũ he maũndũ mekagĩrwo handũ andũ marĩ na mangĩ matiĩkagĩrwo andũ marĩ. Yes. Kwĩrĩ andũ maugagwo maũndũ maugagwo harĩ andũ marĩ na mangĩ maugagĩrwo nĩkĩo gĩtũmaga wone thieta ndũngĩingĩra na mũrwaru waku nũngĩraga na ndagĩtarĩ waku enga makaheo privacy. Now ngwĩciria haha ndenda tũtonye wega rĩ nĩ hau arĩkia gũtindĩkwo wega nĩ Stacy. Yes. Ati mũtambo waku wĩ sawa? Mũtambo rĩu nĩ mwega. Wĩ salama? Yes. Tũgĩũke haha he mũndũ. Yes. Mwena mwĩrĩ wothe. Yes. Twĩtaga body. Body ĩyo rĩ nĩ cokaga ĩkagaĩrwo icunjĩ. Yes. Cigana tauna hakagĩa nĩ harĩ mind ĩkoragwo part-inĩ ĩtagwo mũtwe. Icio nĩ hakiri ikuagwo nĩ mũtwe na mũtwe nĩguo ũkuaga maũndũ mothe na mũtwe nĩguo mwene maũndũ mothe tondũ kĩndũ gĩothe gĩkirwo na gĩkirwo rũcinĩ gĩkirwo nĩ mũtwe tondũ mũtwe nĩguo ũkuĩte maitho marĩa monaga makonera mwĩrĩ wothe, maniũrũ marĩa mahuhagĩria mwĩrĩ wothe, kanua karĩa karagĩria mwĩrĩ wothe, na matũ na matũ marĩa maiguaga wega kana ũru. Ugu nĩ kuga tũngĩkũnyitĩra haha rĩ mũkonye kĩongo, tũkonye kĩongo rĩ ũhoro waku nĩ wathira. That's the truth. Nĩ wathira how to uguo ũngĩthũka mũndũ o wothe na ndekena mũno ũranyita ũhoro ũyũ mũndũ wothe ũngĩenda gũthũkia rĩ ta andũ arĩa twĩ nao thaa ici mahana arogi na oragani na ninani rĩ gutire kindu kingi mangihota gwika tiga ku attack the brain so that brain yo ri ko nduri mukuo na wena kimutwe gyaku no thinie hatire kindu ni wacio ai thito na ushirikina na uiru ni wacio gwiraga ringi na ringi twi off mic magwikagirira cai haha mukinyuaga na tunya mututu twaku ukuaga unyuagira hando na Ngai na guteithĩtie rĩu gũthengia harĩa karakara mbere gatikekirwo kanyamo ucio nĩ tugwikira wega nĩ gwĩtungata nĩ arĩ tungata mũno no rĩu rĩ mutathi break nĩ tũkũrũkamana nake anjĩra mũcamo tondũ nĩ ndĩ hakuhĩ na mũrigo rĩ nani menyore ndĩrĩgĩkaga kana ũringe zip nĩakũnjĩra nĩakũndarĩria no angĩkorwo mũtwe waku nĩ wekĩrĩrwo o kĩndũ tu mũndũ wa kũmena tu uga mũthoni ngũtiga mũtwe waku wathũka kana wathũka rĩ andũ acio nĩ mekĩtwo aingĩ mũno ũguo nĩ mũtwe wathũkio ũguo nĩ kuga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩothe kĩ mũtwe-inĩ ũcio gĩkũruta wĩra properly tondũ wa mbere ndũrĩ mũkuo ũguo indo nĩ ikũruta wĩra but not properly tondũ mũtwe ũragĩkomandwo na kĩ thĩinĩ wa kĩongo rĩ gwĩtharamas hypothalamus maũndũ marĩa matũraga nginya matũmaga mũndũ one ende gũkuhĩrĩria agucĩrĩrio no kuo stress no kuo kwĩ maũndũ marĩa makuhĩ kũrĩ marĩa maraihu kwĩ kĩndũ twĩtaga excitement span yayo ũkwa excite span igana atĩa tondũ rĩu we nĩ tũkoretwo show-inĩ ĩno I didn't know maybe I will attract some extended span ni to shock to show imwe itako magesha na nitokete getako jorwa sasa nona something came in you that ya gushirie we odosho gituka ukegana extension extension tarutu for example ni ndo amuthikirie marakenyo na mugusho ki uria to itaka elastic nugo wikira guo na muno migucio kikorwo ngoini cia thiini ira cikiragwo na thiini na tene nicio twagikiraga inyatha cia guthoma now what happens munya muri ari ono kigucukaga ni uri muthia waguo ni utunikaga ni uri tinika muico na watineka no gwakurehera thina kana urekie nguo bara ni munya muhuthu but I would love you to not morasta kiucio kana morote kiucio wa kanyamuka ukanyite
nyitiriire through ari na emwe kana skirt na emwe it is a very very powerful component. Yes. Very powerful, non very short lived. Yes. Very short lived. Yes. And very short lived. No irore mugusho kyusho rutaga. Ni uguharukia thikati. No kuo murigo igoro. No kuo kindu kingira ndutwike. Ginya hindi ri ugakinya matuko maguo magutwika. True. This is a problem. Yes. As people, when people are asking me, Bishop Nevera wa kanitha watiga, I would try to tell them the best dancer. Niwe menyaga time jaga yako to exit, yes. The floor. The ukedori hera floor ini. Na when you are bishop emeritus, yes, that does not mean hauko kazi. You are just there. Yes. You are someone who have left with his status and honors. Yes. Hiyo kazi utafanya tu. Yes. But commands na authorities no shwana gira na kwe mudu ugi. Not wira no kuruto tagikefu to ne ara meko thutha ucio. But anything etigagwo niki, not how good it is, but how time expired. Yes. Haya. Na ndenda gukunyitithia handu. Shufe no ri no nyumu kuhete ndasinyita ni sawa. Tigo gathiriria ri. Ona nyumu ke hana muku no kaboni ri. Ndigikiurio muno. Shufe no ugirora enuthu. Mai. Ino ni jihuru. Shufe shi ni jeru cieri. Yes. Etigo. Both blood. Yes. But within time. Yes. Ewe egokorwo etari kindu. No egokorwo iri ojeru. Neria nguru iro haha. Wa gathi ukimiharurukagia. Ndakana uria aradora. Arameria ginya mata. Eno sweet master. Ego kunora me haha mawakiri. Kae manamo. Mutunye ndikwenda hakoro hena undu wena wocio tigani wori ku nuko kuhuthio ri tesanko down to sana wakije ko ngone kimuguri yo nazokia okay no ega no remetindika but eno koro muthuri ucio ndaguthukira yake ri no ikare ona yake ni ciari ikaciukire hamwe no eno ri niraharuruka. I want to teach you something. Life ekuriago. Life does not require you to be old to die. No. Asa. Life to your decision gukura tiko decision ya gukua. Gukua mundu akua tondu arari muoyo. Na ni ararane na kindu kitagwo body. Body is the only object that death needs. I love this. Wow. Ginya ndona na kanua. Ate ndurabatara gukura nigetha okue. Asa. Kurabatara ni ukoro ideal domitagathia. Ideal candidate. The candidate or ideal victim type. Type, that's the word. Ideal victim type. Githiururukari ni kiroraga ideal victim type. No tugiuragira haha. Kuma riria giukirire na riu the master ni agatuthomithia Jumia ni agoka uhoro wa gikuo thini ibukura kohera Revelation. Othie wethe tondu ni ndi murutani mwega ni heaga wathi uturehere Revelation ile yugaga ni ndonire muraika wa haicete barathi ndune na ni hetwo uhoti wa guthiururukaga akiuragaga gicunje Kenya giathi gicunguruma Kenya giathi oguo orucini muraika ucio uraganaga ri ni athiururukaga ni athia matatu-ini akarunda emwe ni arundaga ndege ni agũithagia nyumba ni agũithagia ni ikagia ndu iria-ini ni cinaga andu ni arwaragia andu ni atonyaga thibitari no ngirora andu ana no ko ni intimate no ni akobokire muno ni harorokire muno na kwi ngoma ingirihu ndo maundu mai twagweta ni ndu iri ithukagia mundu muno ona kihiko-ini ya wendo-ini na mabiacara-ini he ngoma ingagirira mundu na ndiri tha igagukunda ikanyamaria hakiri ciaku ugakaya ugathondeka WhatsApp group oyerorete ikamenya ni uracangĩirwo wina twata no unyue ndawa riu ikakondi
Oh no. Igagutindika. Yes. Ukahurwo ni muthuri na nikuo omiriirie na kihiko giaku. Ugatoka mutwe. Ugatemengwo kuma hundu gucira proper hindi ingi. Hindi riu wetuka mutumia ugakuonwo ni ngwataniro. Ugacinwo na acid. Ugatahwo. Ngwataniro iroka kwanyu tondu wewe wa mwaki wa haria thome mwaki ucio guka gukuona ri. Ona guo no muingirie ngoma wena kiungu wena kiuru. Kore ndu makona kiuru ugakundwo ringi. Matiokire. No anyuo. Mukundire ongiwe. Yes. Ugukundwo tu. Ugathegara hau cene kengeto cukuru. Ukarigu gwika teni muthonima ugathi thukuru. Ukarira mwarimu. Ugetetera. Mwarimu agakora ehe ugacoka rucio thiuke rucio kihwaine-ini tuonane na utige thimu watiga thimu ri akuhurira wauma akora ehe ona ngogera gona hau no twaririo rona ni mwarimu aye ukora no kona tu ni njira yo erehe ya gukunda ya mwana thome ni mwana na ru tondu mwarimu ru akiuga ri na ni mwana urathoma ri mwarimu athiete mwana atigite eri mathiete kavomo aragitiko giathie thukuru ori gatagatini kaumuthoni ri mwana ayoka thukuru agakundwa no kunyamario ni minyamaro ndakura kwi ngoma ingiraga live-ini ugaikara kanyitwo ne andu haho mwe na hakegatha muno ningi ukaguthuka ndagitari ora wakora nake ri agakukunda Gundo. My God. Yes. Hendo kuina kora inoka na murwaru na muinokanite na kahe gaku no ko tuge utwarite mamu wa thibitari mukiinuka mwenjera ici borithi tu mtoto anatembea usiku yes musako mukawa gundo neko kwega life finally goda ugonia undu muno muno icokaga nguniko yayo ndiorire icokagio ro hau ya kunina but this is empty waste. An empty and a waste. Ino ilio hana o no ina value yayo yothe ndiri ginya karima na ndiri unsealed na odra kora ndiri ineke ruha itadiri ichi kiro shufo iria yes no hedere ino etindikire ino ne ya dustbin ino kwayo niko na kwa dustbin nikudu koru muno na nikuraya na nikunungu muno to ni megutungana na ngimetagwo dustbin kora na dustbin wirego githeri he dustbin rwako uwo ugatwika na ino ri ni ageire na kumenyerera psychology is not a joke wow ino ni ageire na kumenyerera ni to hamwe yes ati ndigukundwo ndikuhuthirwo ni ndikaga mathabu makwa he kiugo twaragia hindi imwe I think I was the college I think Maranatha professional school of professional studies yes one teacher ni atuheire karugano ati muthuri wari na mae nuthu na mathie na muriu weru-ini na mathie kunene yes na mathie na ruiru kunene mwana uyu I mean weru-ini me tirowe weru-ini yes na ni mathire muthuri aigwa ta kuringika yes ne mena mai maya kiuria kiari giki na ngwenda Tracy yes na Sweet Master manyite majokerie yes na maremwo ni ifuko ithatu o mundu na ni nguthura ni ha yes gukorwo ngigutha ndori atiriri tumae ni tunuthu haha na muthuri riu uyu mari uri tore ngimuranjeta atia Zebu na ringi riu ria Zibaba goat ringi bado Kaibagawan ya mukuru kufai idha kufai ono muri jathera kufai muri ucio wakwa mumwire ni arethwo ndithu mere yine kufai ni ndiramwetha yes etagwo yule jamaa wako Alvin Alvin mugithiete nake yes
na nä kana kanini na nä mwakinya rä u werå gatagatä kå ndå gå tarä ndariri cia matata kana cia maä kana mbura mwithue rä na njå re wega mwĩnyue rĩ mũthuri na mwana maĩ ma meho rĩ no wagä rä ire kå nyua nä mwana survival haha no wagä rä ire kå nyua nä mwana sweet master nä mwana Tracy nä mwana thank you very much thini wa kirathi gä kä nä ndakorwo na arutwo ega må no ega må no na andå maguthå ka gwä ciria na njä ra nene na thikä rä ria macokio ona wathikä rä ria macokie o å ngä korwo nä wetu ona tha ici iria nginya rä a nyondo nä å raigua ndå kä ndå å ngä å ngä thia mwana kabona å rä e mahuti na rä iria rä ikå rå ke homoni ya prolactin kä riå ke ä gä kä å ndå andå aingä rä mangä cokia kä å ria kä u å guo acokia but that is the wrong question the wrong answer that's the wrong answer tondå å ngä ka maå ndå mau na theology rä I mean na psychology nä kå rä kä ndå tå rivacaga na tå kamä tua reversed psychology nä kuga atä rä rä biubena å guo ä rä rä ĩngä kate å ngä kando na kå mä he rä twa rä a dustbin ona thikä rä ria kå marauga nä mwana nä mathi na mbere marauga nä mwana nä ni mendete nä kä marauga heo nä mendete nä maracaä ra maramenya ndå ngä akoka nyamå å ngä njikia nä u rä nyamå ä no rä ä rä maå ndå maingä må no ä ngä teithia cuba ä no ĩngĩtuĩka empty kuma hau tũtikwaria kĩrathi-inĩ kĩa ũmũthĩ nĩ tũkoerera another very long show ya an empty bottle ĩngĩkorwo ĩna maana irĩkũ maica-inĩ maitũ no haha ha kũhũthĩra rĩ consuming ya maĩ maya mauma manuthu ngirathi rĩ na mũrathi rũgendo rũnene na gũtirĩ irio na mwe werũ-inĩ rĩ ũngĩhe mwana maĩ mau rĩ mũgũkua inyuĩ rĩ tondå maä maya wa mbere matingä keep life ya mwana å rä a na speed ä rä a må rathi nayo tondå we ndå rathiä nä å hotekire so we advise må thuri kana må ciari anyue maä ahå re mwana må gongo ateng'ere na mwana Zebu, you are now the goat bwana. Sorry. Thank you. Thank you very much. Mwana å rä u cubere no angä tigwo hau nä kåhå thä na lesson ä yo ĩngĩ no we ka energy karĩa I don't know you can tell energy ĩrĩa ĩkoragwo maĩ-inĩ nĩyo ĩtagwo muoyo na maĩ nĩ muoyo ũndũ wa mbere ũngĩingĩra thibitarĩ magũkinyithia indo iria makinyithagia magwĩkĩraga maĩ maciĩtaga atĩa vitals mamba kũrora vitals vitals nĩ thakame pressure hote thakame nĩ rambata kwĩna cukari kwĩna kĩ wĩna ndaimono mĩthemba ĩrĩkũ na magakĩrwo kana nĩ ũreikia ndũgagĩthece andũ ningĩ nĩ ũreika kanĩ igũrũ no ũthece andũ kĩikia kũu ũkĩgũithagia indo magũthimanĩria mũno wĩ mũndũ orderĩ rĩ ũhũragwo maĩ haha manyamå metagwo brand ura mahå ra cindano macoka makacuria maä water for injection why they don't start with the dawas mamba kå guthå kä ra maä mau na maĩ mau mena dextroso thĩiniĩ mena energy ĩrĩa ĩkwamba kũbinda na ũmenye that energy njoera kanyamũ kau gakwa kairĩtu gaitũ no ngũthi na mbere thank you very much energy rĩ ĩrĩa yekĩrwo maĩ-inĩ rĩ nĩ ĩriũkagia mũndũ narua mũno for example if I take you back rĩrĩa twathomaga tũngĩateng'erire cukuru hĩndĩ ya mahenya rĩ mwakoraga arimũ arĩa me mwena wa sport harĩa mũrarĩkĩria nĩho mwaneyagĩrwo glucose mũgacũna arĩa othe mekũhũmĩte na makoneka rĩngĩ nĩ ihenya rĩa 100 na rĩngĩ nowe ũrĩthiĩ rirĩ na rĩngĩ nowe ũrĩthiĩ 400 mũgetha mũgerie gũsave energy yake hinya wake rĩ no mũmwĩkĩrire glucose nigetha ĩriũkie energy nayo glucose ĩngĩcũmũnwo na kanua rĩ nĩ iragia ngoro so nĩkĩo ĩkĩragwo maĩ-inĩ so ndagĩtarĩ kaingĩ they rush to put it in the water nigetha mambe kũgeria gũgũteithia na masaline nigetha ũkorwo ho now thĩinĩ wa life mkĩbĩ ũyũ rĩrĩa watuĩka nĩ wathira nĩ watakataka nĩwe wagĩrĩire kwamba gwĩciria maũndũ merĩ
niwe mukebe wa kuhuthira kindu ugikua oru kana wari muhuthiri we mwene wa life yaku. That is two. Number 2. Yes. Where life inere wari container ya gukua andu kana niwe wari wa gukuo. Akoro wari wa gukuo, you be abused. Zebu. You will be abused. Yes. Anyhow. Yes. Akiri utaruta gishufe kira dikinyararire. Itemadini. Na nigo wanywa mai magima mega. No ndonga kuoga. Ndonga mai magi. Yes. Na igikira kahano nguongo mage. No ru nikindu itairenda ri. Yes. Riu gikiri ona gonete kithi. Ni oikia thi. Ndaikia thi ndona ona nigicongi githi. Yes. Yani ginya githi ni kimene kire. Yes. Nikigiro kwehera. Na nikio wanyua mai metheini. Nikio danina nakio. Ha niho andu metanaga sweetheart. Metanagira nyamo ici. Cici maguru mana. Magai. He hindi wakundagwo guo na muthia ugakundwo uguo ona ndakundwo vyo ni uginyo na mwena na gico kenyitirirwo. Yes. Na ndo mundu akamba ona oya thimu ndakika gico hithi kaba keiga haha ta kibiriti akiambia oya thimu na kibiriti tani ya thigara ede ole ne kwendwo he hindi gakinya nyimbo icio ciothe oigwa cikeino cia wendo cubeo yathira iyo oyetwo takataka ukoragwo ititwo maritwa maria mothe matu riu kwa njoro nyitwo ni John Njagi akwerekere akwire tukigira garage ona we hoki nanda wakuda ngari yaku ndingikuwa. Yes. Ati ona hujia mangorongana marehe mahoya gwaku JJ gitahioke ndungicoka hoya ringi tiga ndangamachoragia ki machi mundu utindikitwo kinya nani ati ona ngereherwo ni ugacoka rika mundu ucio rainirwo guo ringi na ku tene niwe weragwo gukue ngoinukie ukiuga gitene wiorero muveni kirita nenu yarathaitha tuinuke mucie ukue ugakena. Yes. Warikia kuhuthirwo ugakorwo ni goru haria wendo ukoragwo mucama ni gutiri kindu kiawa na guku thi to nini kama mundu agikuraga kon ni hari argument kwa mundu ni akuraga hari mundu gukura na miaka 70. Yes. Kana ka 87. Yes. Guciarwo wi mwana ukoko gatuika ukahuthirwo uru ukemenya ukahuthira na uru hari ugukira kumenyera ati riu na tukeciria ndetoire kwega hane rugano ndakorie nie ndirio coguo ndirio coguo muthoni kwagire ngano ningwite tondu ona mwe wa ndorogo na tari rugano rorete niko meria niko absorb what you're saying. Ndirakura ugukundwo wageria kuririkana those times ukahate those times and time is gone it's gone na ndire kurekera ndigicoka. Time is gone. Like now, I look at myself. The way I loved dancing, dombolo. Then I had a kehoraga music in Nyebusha Kosharia Domboro. Ono get going to go domboro. No Mulika get a more than my feelings. Tony Menaka Nemokoro Moki dance go Mogatica. Mutiga mwana murekera domboro ushokera muthuri ucio kuona hau ushokera riu ni ukuna ena mahenzire mwingi muno hatire murwaru mundu ti murwaru no kuri indo ciohokete mwiri cigatiga nginya kwenda maundu mangi koguo tungicoka ngoro-ini ri niyo yatuma twaria ha muno ngoro ino tukwaragia uhoro wayo ri ni container the endakora biologically kana kiundagitari ngoro iyo maragia uhoro wayo tio ngoro no twaragia ithui mundu ha kero turariria ni ngoro ira itagwo soul no ngoro ira itagwo heart iyo ni nyama ngirio na kundu kuingi muno cirendio ikiriagwo kwa mabũrũri mariaga
taru kwa mabũrũri mangĩ gũkĩte kũgweta mabũrũri mene mũndũ ta Tracy angĩarĩirwo tene ngoro ngoro rĩngĩ Suti Master no ikaikare ngĩndũ ngĩkĩthiĩ kũrĩa mũndũ ũtomĩte we nĩ kũrĩa mũndũ mũmũ Tracy haha njuire haha Suti Master ndũgetĩkĩra kũgĩa kanyama nĩgetha ndũkanathi kũndũ wĩrĩo nĩ yagĩra mũno ĩno rĩu rĩ wakĩrĩo nĩ ngoro rĩ rĩu nĩ kũmĩndibaina ngoro ĩno nĩyo ĩtagwo heart ĩkoragwo mwena ũyũ ĩrutaga wĩra wa kũhũra thakame ĩyo nĩ ngoro ũcio nĩ wĩra wayo na ngoro ĩyo ndĩngĩhonoka gũtirĩ atĩ andũ nĩ marigaga gũtaũra nĩ kĩĩ kĩnyitanaga atĩ niĩ ngoro yakwa ndaheire Mwathani no tio ĩyo ũrakĩhũra thakame nayo but the life that is contained by the soul that commands the willness and desires in your heart nĩcio ĩtũmaga ĩtwo ngoro yaku nĩwanyita ngoro nĩ ngoro cenjagio raithi rĩ andũ aingĩ arĩa me ngoro njũru nĩ mangĩrutagwo aya magĩkuo kana ĩyo yake ũĩ ngoro njege but ngoro rĩ ĩno ĩrutagwo nĩ mbũri ĩno ĩrutagwo nĩ ng'ombe ĩkaruta ndĩngĩhonoka ona ndĩngĩmenya Mwathani but the part that is called soul God is soul na nikio kwa Ngai unyite wega muno gutire gender ati mundu muka mundu murume mau nĩ maguku kuria idea cia mwĩrĩ ciri kuria mwĩrĩ ũkontrolaga na nikio mundu akuaga guku tondu kiria kuite nigikuitwo ni mwĩrĩ na kiria gikuaga gikuitwo ni mwĩrĩ uguo niguo ndakwira atiriri mwehe maria mauma haha ri nimo mathirire no giki gitinathira so nikio nginya kĩrĩkanĩro-inĩ haria kiugaga atiriri ati naya marikia guthie ri mĩĩrĩ yao nĩgacukio tĩri no nĩgacoka yarahũrwo karumbeta kahuhwo nĩgũtũthomithĩtio nĩ kanitha nĩgũtũthomithĩtio nginya nĩ mũbĩa nĩgũtũthomithĩtio handũ hothe arĩa othe metĩkĩtie ũkristiano nĩ atĩ nĩ tũkauma kũu gĩkuũ-inĩ atĩ gĩkĩ kĩatuĩkire kĩhũthĩku waciarire waroire wathomithia wahũra haco waruta wĩra ũtukũ na mũthenya wanjia kwenda kũgĩra nginya andũ angĩ mũciĩ maregeire wĩra nginya ũthiũrũrũkagĩre mĩcuki gĩkũruta bed rest mande ona no gũkũra mũrwaru ũcio nĩathikĩrĩria matirona ũrĩa yena kũgũrũ ndingĩenda mone makanua ndĩrona magĩikia ndĩrenda kũmahingĩra matindaga makiuga matirĩ marona kũgũrũ ũrĩa gũikaire nĩ matigana namo ona ingĩ gĩũka rĩmwe itarĩ merĩ ndigere ndereba magĩthambio akonoretwo nĩ gĩcohi nĩ abambarie kĩira nyume marakuona kuma ambatĩte na igũrũ makona kanda njega mũno matiramenya nĩ ngũrokete mwena wa gwaku rũcinĩ tene ũtarĩ na smile tiga rĩu ndĩrethekithia wĩ mũroki Ngai mundu ũtarĩ thirĩ wake agĩkũrokera thata icio ĩko hena thirĩ okay Mwathani nĩakũhere ndũramenya ũrĩa ũreka aca nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩkĩ ũguo nĩũramenya ũrĩa ũreka nĩ gĩthomo gĩkĩ na no igũre gĩtũtwarĩte wega rĩu take ngũnyitithie handũ hangĩ we ũguo rĩ na wega waku othe rĩu ũhana cuba ĩno ũiyũire ũũ kuma wauma ndaya mamu wanyu no haha tuma rĩ nĩ wenyũrangĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno matongoretio nĩ athikĩrĩria aya your sister mami wanyu mwarimũ mwana thari mwana kũrĩrĩrwo nĩ mwana kũhũrwo nĩ gũthuguma ũrĩrĩ kwaga kwĩmenya nguo gũthaka na ihĩĩ ũgakora baba wanyu woete magũrũ igũrũ na nĩ kũrigĩ mũrarĩithia na ihĩĩ ũrũgamĩte na mũtwe ĩyo ningĩ nĩ mbara atĩ wĩ kairĩtu kaganu kũhaica mũtĩ igũrũ ihĩĩ cia rungu nĩyo nĩ mbara ĩngĩ ũkarigwo mũtĩ na kũhaica igũrũ na nĩ werĩ nĩ waringwo rĩngĩ ũkĩone warimũ ũke gũkũ tũkore ahunjia ũkore aceti ũkore atunyani ũkore maheni no kĩkĩ kĩmwĩrĩ gĩakuo gĩakundwo nĩkĩo gĩgakua gĩakua kĩu nĩkĩo gĩgathikwo gĩeterere hĩndĩ ĩngĩ now
haria turaria na haria tukoretwo tugithomithia uhoro wa foundations. Yes. Nigetha mwiri uyu uikare na ari ihinda inene. Na ari ihinda rina thayo. You must protect the foundations that built it. Hold on. Goreha biru emwe twajiririe na you must protect the foundation that built it. Todo no urenyuragwo. You must nyiterera hau protect. Wow. Kenera Mbogwa wa Elibo arajera ngeitheria muthuri ucio murata wakwa. Mbogwa of Elibo. Mbogwa of Elibo. Muthuri ucio ni mwanaka wakwa. Yes. Etagwo Macharia. Na ninga kimuciara. Nice. Araiga mitambo-ini. Mutumia murata waku wetagwo Evangelist Russo wa Ngonjiri araiga kinyire tene muno. Kirathi. Akbishop wa Ng'ombe akinyire mbere ya arutwo othe ni araiga niki utarangweta guoko nginya muthikabu gwetwo Michael Wanderi. Michael Wanderi igiraga kirathi tene muno. Mirugi Dishon Reverend. Reverend Sir James, Dr. Apollo, acio othe marugumirire na mundu ogwetwo Kogi Investor. Thank you. Gonjita ciothe ya mukire cia Evangelist wa Ngonjiri. Yes. Na niri mwire ni mutumia nyendete muno. Bishop Michael Wanderi, muthuri wa murata wakwa muno. Yes. Na riu ningi Archbishop wa Ng'ombe. Yes. No akimenya ni muruthi wa gwitu. No, yes. Wa kure Nyandaro. Oria ni chui. Simba ya fio. Yes. Reverend Sir James aranyingirira ati ni gude araiga na muthuri ucio ni mukunde ogicunguro makimwe turumo kenda na ni umwe wala madumete ni umwe wala magoturumete. Yes, ngurume mena githae na ke mundu gwitwo Brandon ni gathira mbere ati ni ndirathingiriganagirwo ati ni anjirite ukaigete wewe mukamuikamba na ngaje ati niki ndirarusu kwaje ati what do you cost? Ndiga kirigwe endaga ati arenda ati ongiriki kigo go cost kwaga gukacu igwe arenda uke icio ne tho cia canjamuka. Martin Waro material ni arakugeithia onake mitambo-ini na murata waku gwitwo Mheshimiwa Kagombe. Mheshimiwa Kagombe. Mheshimiwa Kagombe. Handu atari andikiria na tumenyaga niki handu hau sutima zogeragia tugerie niki nginya tukamenya niki giki na twarie ndeto icio ntuonaga mso ahahuka we riu no na nginya ndarenda ndumongeithi arenda ciukagire direct. Mheshimiwa Kagombe ngiuma show ino ngoro cinithitie munyama muthemba wa mwera. Araiga mitambo-ini afuatite gaturumo na murata ungi wako witagwo Ben Gaithuma ucio akoragwo student. Hau ni hega muno na ni njui ni tuthiete wega muno utanageithia andu eri uturihere biru ya Jamaa Supermarket. Kau ni gagwitu. Yes. Kau ni gagwitu ugabacirira. Kau ni gakenge gagwitu riu gakagia na tukenge tungi kuria Naikuru. Jamaa Supermarket very fast. Yes, Jamaa Supermarket ni supermarket ya kuria kwa muthoni wa Kirumba. Ni supermarket ya kuria Karau. Na tha mena honge Karau, Nyahururu na Ivasha na mena ruhonge rweru no kuria na Kuru City farafaraine ya Ogiga Odinga Street hakuhe na Menengai High School. Supermarket ino nyumba-ini ya gorofa mugwanja ina parking nene, cafeteria, wina lifts na o kindu ki floor-ini yake okorwo ni groceries, electronics, guo, household items, bakery, iria, mai, cooking oils, ATMs na indo ingi nyingi. Jamaa Supermarket na indo ciothe na thogora wao ni mwega na ni mufacirire no tungata wao wa kirathi kia iguru. Oho Jamaa Supermarket maheanaga delivery ya toho wana wagura indo ta gas kana merigo merito thiini wa Nakuru City na magagutwarira nginya haria ukwenda. Mena mutaratara wa kuriha o kahora ukagura kindu kiu kia goro kariha kahora na installment warikia ukanengerwo na wenda ukareherwo nginya haria uri. Shera Jamaa Supermarket umuthire hakuhi nawe ukenere the best shopping experience. Right. Ciaku ni ciaku. Yes. Mena mufango mareta zero monthly cost. Uguo ni kuga waiga mbeca kwao ndurirengagwo monthly fee. Waiga ngiri imwe ukamikorere ngiri imwe. Kumenya maingi ikaroha mitambo-ini ya Kameme Kayuka mwingi. O rucine tukiarahuka ukundio maingi megie NCBA.
Kuringana na gatiba, bunge ya Kiambu nireta muingi anyiti itemi ciama cia muingi makanitha na andu kiumbe kurehe mawoni mao megi budget estimates cia mwaka wa kigina wa 2025-2026. Mishemanio igakorwo ta ũ muthenya wa kerĩ tarĩki 27 mweri wa Mei. Limuru ni sub county offices, Deya ni Makutano Market, Kikuyu ni ACK Emmanuel Church, Kafete ni ACK Donyo Church na Lari ni Full Gospel Lari. Mawoni maku no utume kuri Clark County Assembly of Kiambu, PO Box 4092 code 00900 Kiambu. Kana urehe wa ofisi ya Clark kana utume email kuri info@kiambuassembly.go.ke makinye mbere ya tariki 29 mweri wa Mei thaa 11 cia hwaini. Kopi ya budget estimates no umiamukire rurenda-ini www.kiambuassembly.go.ke. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 21 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Technical College. Petans, my choice, internationally recognized college of choice that produces competent graduates arĩa moyaga mĩeke mĩega ya mawĩra in the hair and beauty industry. Media houses kũrĩa kwĩna mĩako tũkamahe plumbers and electrical wiring, CCTV camera installation, fashion industry na caregiver amongst others. Petals, my choice, tugathingata Gen Z kumatara gutigirira they have realized their dream. Tusherere Kiambu Petals Plaza, Roiro, Thika, Naikuru, Kayole. Hora thimo 0707 490 390. Kameme ni kayo kamuingi. I tell you mathaa maya we igirira mai na ngima ni ya Spencer tari mundu gutobwo gwa Eribo tondu ni mwendia wa ngũrwe wa maharia Legacy. Hau na menya erwaka na tugakororwaka Friday koguo tukaria ngũrwe kwa Mbugua Eribo Friday. Yes. Mugakororwaka. Tugakororwaka. Turahingũra nduka ya thimu itagwo Sescom. Yes. Hau hakuhe na Haeribo. Hau hakuhe na Haeribo. Finally. Na no atue ni arari noveti muthenya ucio hinge. Tutikare. Hau ni hega biu. Tondu riu mwe hau rwakari. Hoteli iyo ri. Irio hau. Ani hoteli. Hoteli ni. Hau tukare ngũrwe. Mugakorwo muri ndutaigana. Tatandatu. Tatandatu matingegia. Ashone ndatu. Iri tuigana. Aire tuere. Anake. Ana to hena Tony Young hena Timasa hena Kufai actually hena Waithaka wa Jane riu hena nie na hena Stacy. Okay. Yes. Ekejuge andu acio othe ri ni ndamageithia. Back to our own His Grace Bishop Maina Getahi Wangari. Na tuthiete wega muno tondu twi kuria kwa the heart. Back to you our papa. Ni tuthiete hau. Yes. Na tukwanjitie kuona makunda kunda. Ni tugukunda kunditwo. Na tuona twarikia gukundwo ri turaikio dustbin twekindo useless, used and dumped. Kaundu kau ngigeciria we wiki ri. Yes. No raise values ciaku muno. Yes. Thini wa araini no tukoretwo tugweka na Dr. Apollo. Yes. Andona no waheo ni kodigite mbere ya uthio wakwa. Yes. Nigetha ngĩgĩka na revival. Wow. Yes. Na ndakenera muno kahua gaka Tracy, thank you. Okana kamwaraiga mucara wake ndari arongererwo wega. Ni ukwongererwo ukagana tuingi. Thank you very much. Right. Riu ri. Yes. Makunda kundara-inĩ maya ri tukigwetaga makunda. Yes. We somehow say neta kindu kiu kirakundwo ni kumerio kiramerio ti guthondekwo. Yes. So it's like you are reducing, not making. Yeah, you're shrinking. Kabisa. Yeah. That's a word. You know, not tunyite ndoro tukie. Yes. No ndoro eno nigetha icoke ajie guthinga nyumba ri murio yaga cienyu iria murenda. Yes. Iria ritigana yomirio hau icoke uri ratari. Ungirora uhoro wa mundu na gutura na gukua ri mundu atuikaga acokaga o uria atari. Yes. No mukire uri okite ri tiguo acokaga naguo. Asa. Tondu mukire uri okite kwari nduhiu kwari ndumari akenu. Yes.
Hadi marihite nginya fea. Hadi marihite nguku. Hadi marihite ogima. O kwa kwari ogukene. Yes. Jerewe kihinguka. Ugituika riu ni woka guku thi. Kuma haria wambiririe guthi thukuru nginya thaa ici ri. No gukundwo urakundwo. Na nigetha we umenye thiri ya gukorwo ugikundwo ni kiri. Ni kumenya mukebe waku. Ni wagirire kurora muno. Ndukana kundwo thire. Tondu ha guthira wagirire ukue. Uguthira kwa mukebe ni gukua. Wagirire ukue. We have very many people, very many dead people. Yes. Very many dead people. Mathirete. But they are alive. Do you talk about that? People living, walking dead. Walking dead, living dead. Yes. I mean, you go fara mukira fara agime mesie agime nyoba agime toro ni etikirire hihi makuda-ini maya ri. Na burawa wa shera ni uraigua. Na Jackie. Warire. Charede wa crashers. Ate oikudare. Yes. No ikorokio nathi. And this is very serious. I'm telling you. Yes. Foundation needed kufundithia cia maisha. Nigetha uture we executive. Na uture we VIP. Is only by knowing when to say no and when to say yes. Wow. O haria twambiriirie safari ra ita mbere. When to say yes and no. When to say no. Yes. Yes. Ha ri no ndakura no gakinyira ukorwo tumai turi twi haha ri. Yes. No unyuire nigetha okue mwana. Yes. Irimu-ini aga mwana tendo nena ni araiguira kanatha gagakuhathia kilomita ngimwe ri. Tondu nawe nduri na hinya. O we no tangithi kundu tu kwamba uikare thi na mwana ndaithi kugwetha. Nithie nyue ngue mwana uyu nyenyere nake. Nyenyere nake. Oh wow. Nginya ona haria gwikira. Ndikaiguire ndiria nitha. Nyue ndimukue. Nyenyere tondu nguthi na thibidi kumukira. Nigwenda andu manyite a parting shot ya show ino. I love this. Nigetha the little that is remaining. Yes. Let me tell you something. Ndari iria andu hindi ndirona ta mararaka na ndona hi ta marona ta tari mwiteyo ndi naguo na ndikoragwo munyamu ucio ndakoragwo naguo tene riria ari mwanake riu ndimenyaga mundu angite aha na nginya mutwe nduri njuiri riu ri no komanyerera nderu ici ngwiraga icio manyerera muno na maithwana riu ri ungirora uhoro ucio wa unini ri koro mundu ni akoragwo awe mbere agiuka uria agakora ri. I wish I knew. I wish I knew. Me too. Uria joy umuthi makoron mani doi hindi yo. Ugiri muthaka. Ugiri mwega. Igiri hana dioi. I tell you. Imagine. Taru ni wesiri gihana atia. Kone doi. Uria uiri. Uria jui riu. Igiri na miakoro ino. No igira lukuta de wa miaka 8. Yeah. 8 oguo. Yes. But 16. Gutiri thukuru ikoragwo guku mundu aciara ya kumuthomithia kirathi giki. Gutiri. Tondu gutire mwarimu wakio. Gutire expert wakio. It is only experience. Nginya nie ndirathomithia is the best teacher. Ni ndwagukorwo tu ni nyonete andu. Ni nyonete what people go through. Ni nyonete how people suffer. Na ni nyonete ore nie mwenyewe ngereirio ruo-ini ruingi. Ngereirio miigwa-ini miingi. Njigeirwo mbara nyingi. Ngaigirwo maundu mangi Ngai akahonokia. Ngatungana na arata mahana thuthi. Magukuria ukario cienyu. Marenyura cienyu. Angiona mukarara nao ni taraigira na nyoka. Nthoromirwo uriri-ini. Riu ri gatakata-ini gaka ri ugakinya hende kwa nginya rafiu. Ugathi gugakinya rafiu. Hate you. Ugathi nginya gugakinya rest in peace. Hayo. Ndwagirire gukinya na tungitikaniria tondu haria Ngai ugaga haria ari kana tatu mahitukanire maiguanire no kuhotekekaga ari. I know and I believe Ngai no atohotithie tondu no tuhote ku gain no turo wa itu na njira cia ku make our foundations more stronger gukiria indo ire tutunganaga nacio. Let me tell you something. Na arwe gwirire mundu kona mutwe mutwe niguo ina brain tutigana na mutwe ntuge brain ni tuke ngoro guku thiini ere the inner you ri ni kindu gitangihuteka body yo iki no yo ngihuteka no inner you gwetagwo ngoro soul no kuhuteke na moko
mau mangi that means I can touch your heart ule mundu gikate ciugo iri aria ni cia hutia ngoro ndihutagio na kindu kingi ni kuigua matu nimo maigua process ire yathie yakinyira heart no heart eno andu matigecire ni iria cia ng'ombe aca ni matigauga uguo kana iria cia andu iria daktari athimaga kwina heart iyo tugagwo etaru gikuyu tutire ciugo nyingi tondu na mundu mambia guka ni wagutho ti ni aguthwo ni ngoro aturu ni ngoro ni kihaha ndigwenda aturu ni ngoro ni ndaikari ni muno ikamenya ngoro ya mambia kwa mugongo kezo kumenya andu akuru niguo mehetaga ri ngoro wa ikuru koguo spinal cord ucio munyiginyigire ugiikirukite uguo umete hau magathikaniro-ini ati ngoro hau hatiri guthi munyiginyigi ucio ri naguo urwitagwo rucuthe aturwo ni rucuthe to ni rucuthe na ati ni ngoro riu ri riria ungienda kumenya maundu mau muno ri no tukena daktari Philip atutaithateithie to tutira medicine but I understand ngoro yo yararia uhoro wayo ri ni the in you ati ungikira haha utigikuhia tutingitiga kuga nduri haha andu maugaga ndariho ndamuka ndamwituka hauma ndariho urauga ndariho niki yuma thibitari o hau ni ndakinya uguo ndakora ndariho ona hera tu yo hau what is that ona kehera odo ukori ukori ndariho what is that in psychology why what you karurerwo nduriho na we hau this tells us tutikoragwo turi acio monagwo ni andu aca giki kionagwo giki ni kio moi kiu kingi matonaga matikiui kimenyekanaga na ciiko ciaku na maundu maku tondu thiini wa ngoro na haria ndakora hena soul na heart iducu ciiri ni iraihaniriirie but they kind of work in the same office at the heart ni iriragiria maundu maringanaga na emotional na soul na neta yo controlaga emotion ciria riu no hunjirio urire kuhunjio uhonoke gwetha ugue mundu muratigana muruganira horo urire ucio tiwira wa mwiri aca ni ngoro no mwiri uyu uria ubitwo ri indo ciothe ciatukanio wagiriire o kiga giturie kingi ngoro ri ni kio kiga kiria mwiri waragirio ukirwo wimenyerere muno tondu ngoro niyo yendaga indo ngoro niyo yendaga andu ngoro is that part of you the inner you menyerera ngoro yaku tondu ngoro na yenda andu ayo rauga ri ni makuaga indo tondu ngioka na kanyamu karia gasmack ri ona ngoro ngoda kuoya kanyamu gaku to kuhutithio guo konganie ni ugo nuo guthiaga ngoro ihana uguo yendaga o kaundo kani kazo kekerira mwiri ukerira tondu riria andu maga gukura na foundations njega ri they go for petty things like it happened one day in China makiuga kuirigwo nigetha gutikaiyo kuirigwo rugiri rurare rwarie muno wa billions of shillings I think it's the century ciana na ithiete mairiga China yothe na makikira mago na geti cia hinya muno ri na ditopio ri mwaka mweri kwa iro maita manana makiona ni wana makikora ni wana mari naguo masika ni uraigua online ate koiriga China mairiga na billions of shillings gutikaiyo na gutingerwo ni mundu no kwina gate ira only manned by police officers naguo metagwo city master the security guards can you imagine thigari ta icio we wona nginya itharaita iria mena cio nginya mona ta mena maguru manana ni kumwe kuma iru guthi na wona muthigari tita mundu view the skeleton ni indo irio hete ohereirie mwiri no kwa iru maita manana haria hathire guikarwo thi ni andu aria thomu na aria meciragia ta ithuiri
magikora thina wao ti ruthingo acha ona thina wao ti borithi ona thina wao ti weapons acha endo aria maciraga magacokanĩria tugacokanĩria hao tũgĩthekari makĩrana nĩ twambe twĩyũrie nĩ nyamũ irĩkũ iraia gũkĩoneka ti nyamũ nĩ nyamũ ĩrĩkũ ĩrauma na nja ĩkaingĩra gũtirĩ nyamũ makĩũria he rũthingo rwatũrĩtwo nĩ floods hatirĩ he handũ hatuĩ nĩ mũndũ aca kwĩ ngĩti ĩtuĩtwo aca kũiyagĩrwo kũ ũiyagĩrwo kũ magĩgĩthondeka gakundi kathigari iri kurumanirira gucene cio nĩ arĩa mathomete ũhoro wa crime na waganu makiro tukwenda kumenya kuiya kwatia it was an art that took them time no risotire mane share very funny ono theke muno gigwa niki atikira report ya ukiriate riria twakire ruthingo na tukihutha mbeca ciothe ciahuthire kwa karuthingo billion na tukiga thigari tutiahuthirire guthomithia ciana mutugo problem with mutugo only habit necia naitoi Rocho cheru taraido ginya thigari icio na thigari cio ihau no iraia ani thigari ukamikia kindu igakuhingurira riu igacoka kukahinga taru no ngenda kuma ha uthi na irabi uthi na ikuru na ithaa rimwe no uhote utire borithi gukunyita acha wakora na kindu tu ukaneana eni mutugo niguo gugutwara tondu mutugo ti muthondeke bara ni cio thondeke mutugo ni moru mutugo niguo overlapping overspeeding naguo mutugo ri wekwo ni mwiri andi ndo hena uritu muno kirathi giki mutugo uyu wekwo ni mwiri no ti mwiri ukwendaga tondu tugire body is only physical and touchable organ iria ingionekana tukwendaga gwika uguo tugicoka tuwa na soul na heart na twina body na twina mind mind ri ni kindu kihana computer ici cianyu ugutiri undu mungika haha mutare na machine ici nyamu cio murakira hagu mukaigirira advert ri na inye muruta wira hindi ega twari kwa mathira maingi kwani indo cia kururaga no ona kuhuthite uguo mwena machine cio huthu machine iyo uramihota ni undu wina mutugo we nayo uria yubitwo ina mutugo mutugo ikitu wa mundu umwe aingire ha he muriu no athuki indo cia millions hundreds of millions kana acine guku no ndo wa mutugo habeti ino ya gari meshiria ma mundu uria ri ni memeshiragia gwika uru nigugucorera karaini no tutwarane nawe tobia haha ngoro-ini na sweet master ujethera Jeremia hau Jeremia no no nyendaga Jeremia 17 nigetha tuthituhitie Jeremia 17 baby top show yaku ni thia na ruo muno riu ndio ngane kwa thira turathira ndagika 12 tuguko gai riu niki tweka tuthiete wega andu amenda makaheo hani nigetha metere next week gwikini onena no igutigara keke tigare keke tugiteme Jeremia 17 ethage Jeremia 17 verse 9 aya we ngukwiraga atiriri twi ngoro-ini heart riu ri gacore hari iguru hau iguru ina ifukura kurikirie kuyura ngukurana no tubuku engete ngoro heart ona no wacora mutwe ngoro gigo ngoro gigo ekoro ejeke eguhe data bicho muthe da ekero inene dalu koro ne bicho muthe kana kabuda kana kabuda no kabuda kana matinu wa raw material aya riu ona dane igana oguo hena moko bas riu dora indo iria ri how do they communicate tondu magoro ri matire kanua moko matire kanua kiongo gaku gitire kanua githuri gitire kanua iru ritire kanua na niwe ciririe ugethambe kuu kungi no ukwirire ni kurenda gwithambio communication iyo ithiaga atia nigetha thambie nginya handu hata marindi no horo tocio
Shoka gudokera munyamo ogiuroria kanua na omo. Oye niki? Ni kanua ne kaugie. Ucoke ogudokera munyamo oikie mato gothoge mato. Ucoke onyite juiri. Yes. Maundu mau wa mahenda ikashia kufote kana kuhitha. Na doara. You can see how much time we serve our bodies. Yes. As we may be loving them. Yes. No one odore nikyo biblia itukembereria kahinda kihotogire endai andwari agitore muyendete kana nda mudoro gitore wiyendete. So the time you give yourself, the time you mind about yourself is the time you should feel good with yourself. Now if mwiri waku nduri kandua kagitiga gakari na guoko gwakwa ni korona ri na kanua gakwa ni karia ri na tiko konire ri no ni karauga ore ndironire nini ni ndirari ho na nini ndironire akiheo kahwa kau ni tirisi no ni uronire we ni tiwe kanua ni uronire na no oroiga ni maitho no uronire ni maitho emukinya ohoro ni kanua moici woko Lu gira na wothe oguo muthani witu we uri horo oguo we criminal by yourself. You are a criminal by yourself. We criminal by yourself. Todo Nekuero kiega ki nekuero dikodo thoge kuguru ko. Can you imagine ciega ingĩ ciaku cia mwĩrĩ no igũtware thoni-inĩ we nĩ ũĩ tondũ nĩ tũkĩaragia na tũkagatwaragia wega ona korwo mathaa maitũ nĩ makĩtũnyihagĩria time maũndũ mangĩ tũtangĩkĩaria. But I would love to ask you mũirĩtu Leu beto ko hari hairetu mutumia leu no ngugucoka gucokia ni prison ni gucokia ni ndo wa Martin Janet ni agukena muno ni agwicithia na show no muno ni ngugucokania leu ndaba kueta faculty of education no ni gucokia muiretu le ugira mutumia rore muiretu le no wone mukegu muno ungimwona na kanda ona no mara gorigo ngai riwa matwaranite uyu areciria ati amwana hihi mundu ena serious kare ndo kumuhuthira matwaranite ko makaumirira ko ukamwona ndikwenda maundu mau ugacoka mucii ukamwona ndigana kuone nja akagera murango na thutha muiritu waku akarugira iguru karugira njoku akinya kwa mburi kagwa kwa mwana akaruga kuria kwa mwanake akahareroya Hallelujah. Notare giriri arugite aja kwa joku akinya kwa nguku agwa kwa mburi ahaicira gikumbi gikoragwo hau ahituka ng'ombe agwa kuria kwa ndeithi Hallelujah. Utiri ndo munene rakihuthika tiate ni ndo munene acoka menya nyina matha mari okiraga ningi agacema agacoka na menya nyine njoku agacoka we newe mutumia ucio mwirutu ucio waku ri ni ugacoka umukore muritu kana murwaru na muno riu matikirwaraga ikoritoha mungikatwo gucira gwathire atia ungianjia haru tuwe ne cira yohana wigotini place ucira ucio atia dio kiugo kebere ni mamidio ni ndakwirite ni ndiahotire wakinyire atia hau ndaiguire guthie ho niki ni ho ndenda gutura ndana tuturo wako hau wathie wagetura no waturire muno waturire nginya thaa cigana mutano kira ni ndacokia ana ndonara ona kiganira tondu no yitikara ndo no getha bana ukare breakfast is okay at least no ungirora muiritu cio ni agukorora uyu murakaru nda ugicokia muiritu
mundu tucio gukorwo erwa karu yes aikoro mwene ndeno ndekumienda kana ndekutindanira mundu aingirio kirafu gijie gikundi kya kwimena ira utindete kinjira ndire na self love no sitima se hi shodo ri uramenya mena Tracy ke kira makoreto makihunjeria na ntago ndronta giwe kenda ithio gutire ko igio guturaga yangikone marona ne menyo guturaga yangikone marona Paulo ajeni ajeraga utire kimegio mo turaga ona ko igi ndirakwira geke ati self love tene wathi mo no na dine na self love ona nini ndi mundu wirekereirie ginya ogora haria thigi ha muthenya ngura ririo rogu na ndaturirwo muno ngoro no ndiendire kuonania sweet master ngari ndathia kuingira kinjira aya ukoingira yo ngiambia na kuraro rogu nigetha athie ndendaga ndugame athie wena ndio gwetua ndena thimu athie na ninge kore ndaharuka ihindiri ngoro ndangire ihindiri kumbe ajikaritie ona ikara ntora ikarira rami na ndego aikarire akihingurira ihindi yo we no ciugo icio ni cia kindurira sikujete urathie neno what is happening in the self love mundo ndidikita muno leo unandira okay mundo wakwa mani ndiro kana ngari mwena oyo wako kwega ndiko niko tukia shosho itu muthoni na huruki uhoro ari mundu mwendia ndo ari mundu mutindiki andu koguo ndiragutwara gacira kamwe na roja Andre cia gwika riri ona kona WhatsApp group ngecenjie gakari nari ona kandi icio cituhingũragĩra hau cihingũraga nĩ kũmenya ciambaga kũrora nĩkĩ gĩkĩ kĩrenda kũingĩra mamenya mchungaji ũrĩa wĩ mwena ũrĩa ndecirĩ nĩ mchungaji pastor kĩngũrĩithia ndeithagia na mweke hapa mwanzo ndio ikikataa isifungie wakubwa Njagire una hongereirio rĩu bit top the mother hen itself igikwira o kaundu kau ndakwira ati mutwe meitho ma muiritu monire kada magitumira ngoro guku riu the spirit utalaka ngonia kwa jakara karaini when the eyes spot the signal enyita kwa kindu kia mbere ne spirit. Wow, when the eyes spot the signals ethiaga direct to the spirit roho waku na nikiona kana tugemuthika tugaga tiri ucoke tiri na roho ucokerere ngai ure wa uheanire so the spirit must go na tucingate muno na tugatiri tue moko nigetha roho ucio uthie ndukagire andu na roho ni we speed ne muno na no nduthia na rua don't think it is that very quickly ne de kubundithia hindi mundu no akue umuthe no anine miaka 30 egoko ari ogoko ti egoko the spirit hovering agakathiuruka ithiere Neru science matothomithagia horo wa the edge of we call it haria thiragira muisho wa thi edge how do we call it will come ni ko dirikania sweet master gutire ku tugaga gikoyo-ine kana tukiina tugaga gwithi njega muno kurayama kuri andu ega mathiaga nikuo gwitagwo edge of universe nio tugwethaga edge of universe au irekeire nikuo gwitagwo kurayama kuria guthiagwo ungikihuthira ngiri ciaku ri 2 minutes icio ri ungikira kurayama ni kuraya ni kuraya kurayama ukinya ku muthenya ucio asa nikio tumaiguagira uhoro na maroho magaikara guku manogothi marathi no ni kahora muno they are moving the very slow speed riu ni kumahika na maroho mathie nigetha ngomi icio citiga guthumbura andu riu ri kaundu ka
Maria wa sport it comes to the spirit spirit re it activate soul yes no wana muhiki ucio no wana mwanake ucio ne dake na wana dental formula wana masharubu maragwera na ithuĩ arũme tũtikacokagerio ngatho mũno na no gũkũ tunjiguĩrĩire ngatho icio kũrĩa kũngĩ guothe nĩ kũnyamario na kuona andũ mararegera kĩhara-inĩ mũno na makakega maũndũ maingĩ ma arũme ma kuga tumia nĩ mainagĩrwo nginya tũnyondo nĩ tũnini tũmagego twaku twa iria nĩ tituoneki na tituoneki heta kwa nĩ mĩcuki nĩ oinaga ũguo nyanda twakune tũnini werwo ũguo ĩkareke ngĩkwĩre maitho marekia kuona mũndũ ũcio signal yathi meciria meciria matikire gũkũ marecirio nĩ brain nĩ matũmĩra ngoro yanyita spirit ri niyo iranyitithania kiria giothe wina kio let me tell you ginya nguo irio ndresaga they are spotted by the eyes cikamuranio na hakiri ino ndikwenda no ndikwenda na nigetha hakiri igena hinya wa kuthura nguo etige no ri the soul and the spirit are in the mind. Wow. Nikyo ugwa mundu ati kuragana akoya kahiyo na fagyo muthi ni nguraga muthuri wakwa ni nguraga mutumia wakwa brain yake ni yoire soul na spirit cietekaniria na ciaruga na undu wothe wetekanirio no gwikika witekanirio ni ciega icio no gwikika no kimwe kiregire na ndaigwa taingi muguthani twagitika nake ewita ngikiuraga ndacoka ni yake igino ana the message ira iningima ndigwe ndigwitumira athira kuu ng'ombe Abie, rande down ya kekeda data how they sit the get tore maitho da ege tikana dore sinisiangali yangu Meri oena ga yothe mundu ucio kocu wino tuke katurugie no go demonstrate muno tondu maundu mau mothe arakarite ginya maguru ni marainaina mewira tarugira kario ha tiresika kagaku gacomoke na kiongo ne kiaguruka na hakiri ne yauga ne tukanyite ni gonyera nako hakiri ciorio ne soul tukanyite hakiri cioga mugiruta mubango no tuthie na cio guthie twakinya ni mugo katunya no mwaririe na moko tugithukire kibeti kiu githie kia kirumba tonyere moko makoga uria imaguru kana matweri transport rona indo cio ni cia hoya na runa maguru makoro ne ntukumukuwa ntukumuguthura twakinya ho ni nyumu kunyita amanyita goita guo no kumuruta ni gutheca no koroma ni magego korepu Jesus. Tono ona twamunyita ri togo kirepu no korepu na kiare o ha murepi no gokunya ne ciara Ito sio ndezi ke no ire igweka na menya na matonya go ne ngoma mathire bunge ya America na mathi guthukia na magithia igitini kia perosa eto perosa speaker me magithia umakira nene wega to keketikani itho tuthikahinda kanene othe ite iguru athungu ite iguru mundu agathita ite iguru ya speaker omenye ngoma haruka mutwe foundations oba itaithio na roga meno bunge kamera ikioyaga ukacoka ugarugira gitiki giukegatha tha butha makidona hoho na ni ire tu athaka tumia thaka thuri na matiroria cia rume kan cia tumia ati gents ladies and gentlemen meteithirie imwe na gwicira ngano endro kiroraga maundu thiorore meteithirie uguo gite-ini kia perosa etagwo perosa kia tangura wako yes na ndenda gukwira ni metua maria hakiri ciatua no ikumikire decision ya kuohwo decision ya guthukia mucii waku decision ya kuyaganga 30 seconds no tuike mundu ngiaga unginina ciana ciake tondu foundation cici ona tina kinya haria gwendete tukinyio mundu tutina kinya haria ngwitu gukinya tukihutio hamwe no ni twathondekerera tondu nona twara show igire tucokaga thutha nigetha tuhote gukaja kuntu kugiragira ati maguru maku no magutware rumu he undu he kiga kimwe tu ke kugia piu na no kio kire thina ginya kengira handu wathi ko ginya waitwo ginya woragwo
na maundu mangi taru reke twarie maginya kuhikari ugikauma haha utongoirio ni ngari nginya ihituke thika ihituke gatwenyaga niki watwara na tuwe wothe oredwo tiwe wothe kwina the contentious bill wagira ke wathi gwika atia 10 seconds 10 seconds na nginya baba wanyu nio wathi gwika atia nginya mamu wanyu agikunena makorogo moe mathaa mange gukorwo hano tao mwana we nginya baba wanyu gwita maitu utwikire nyina ri akimenya kuma kaingi uko we nyina ucio mwinake wow mundu ariageria kirato akera moko joera kwa makauga ndingikinyira kuguru njoriria kuguru tutware twakinya moko ya kwa makauga ndirona kiha ira maitho andorere maitho akarora riu matumakoro wira wamo thikirire kan turaiguo othe makoro matu maguru gotire kira kindu gitaranekena oguo kuma na kanyamo gaka heirwo gukaia wambiriirie haha waya gaka watwara haria waiga haha wacoka wana uthie tu hakiririe cia kwira to ramenywo ukona ningi no wacoka hitha ni ona to ranyitwo kiraimu ithondekaga uguo ugathie ukona no woneka ni sweet master ukamenya no akuge ukabanga uria kuragwo kaundu koru karikagiriria nginya manda kangi kakauga sando mamenya ni ndire kiri uguo kavade suicide na onde yurage na maundu mangire ni maundu mangire mokaga na gutire gukwiro kiugo kia mwicho ati gutire oru kana thahu theini wage kuyu utaumaga ngondu gutire utangiuma ngondu gutire ndwagi gukuroka mwanake akire undu utari mwega utuko andu amahinukaga athiete ingirite nyumba na mutumia yake egwa ciana na house girl kwa house girl na nyumba yao riu mathaini ro niokire agikomio kwa muiritu nake muiritu ethi gukoma kwa ciana nake kumbio kaga mbere ya kuingira nyumba kanyongoera kwa muiritu makageithania acoka akanyongoru akaingira nyumba riu biokira ngigira urire uramenyerete aikona no kuri na mutumia da akidirikira na ndaramenya ni nyina aca ndakore maundu mangi utuko matimenyekaga mutimenyekaga ni ngari muthemba uriku wikumenyekaga igikua kiroko riu athie kuria na akihura hurukana ni araria ni arakianirira ni muriu akirundukira we ni kiuma mukuru guku tutikwariu mamie guku ati mami mamu wao wanyu riu no wa mwanake wanyu neko kama agomete kwa muiritu ethi kwa ciana ati atakomete ku ati aturuga ni mukombu biyo kira komire tene hai onogwa ego huko akema kire guku ndona kemwito mugeithie riria eritekirie uguo magicoka thayo gukihuruka utuko oro ucio mwana kesho ndawonire na maitho akiita ni ayuragire brain ya orimotu yaga management ya hota 5 seconds ona ne dashi nina wewe tekirie hakiri ciage kuhotwo numufango uria ngwirite foundations nicio ihea mundu tabia ni ihea mundu habit and kama itakavyokuwa wiki ijayo tutaendelea. Wow, tukajiriria hau ha Jeremia. Wow kuma muciĩ munene wake